asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Kai mutakiria kenu andu a Ngai. Mwathani agocwo. Nithengio kwe Ngai ni tondu wa gutukinyia ihinda-ini riri. Karibuni for the second service, Kikuyu Service. Be free, feel free in the house of the Lord. Nake Jehova akimurora akimwira atiri, thie na hinya uyu winaguo ukahonokie Aisraeli umarute moko-ini ma Amidiani. Githeti nie ndagikurekia ugeke undu ucio. Rwimbo rwa kuigira muhonokia tondu ni unyendete. Watu wa place team tuongoze. Ya tondu ni unyendete no gathambia na Nitwacokia ngatho baba wa matuini ni gututua matigari ma muthenya wa umuthi Jehova. Twagatha ritwa riaku Jehova Ngai ni gukorwo ti kwagirira twagiriire baba wa matuini no indi ni tha ciaku ikoretwo ciguru ria miturira itu Jehova. Nitwacokia ngatho kiroko giki kia umuthi baba. Tukiambiriria service ino Jehova Ngai ikorwo wi hamwe na ithwe Ngai. Twagwita baba wa matuini ukorwo muthamaki mwega ugitutongoria service ino Jehova gatagati ona kirikiro baba wa matuini. Na ni wega-ini waku na murugo Jesu twahona ninge twacokia ngatho. Praise and worship, karibu mtuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njira guoko Mwathani agocwo. Amen. Tugoce Mwathani toniekite wega. Nitwendere kuoya guoko. Bwana Yesu asifiwe. Ni horo wa magegania gukorwo nyumba-ini ya Ngai atuhete muoyo na agatukinyaniria. Na tugacoka kuona muthenya wa umuthi. No kona uria muikaranitie nani. Koguo mwire ndakuhoya tuine na u encourage tukeina. Ndukimwaririe. Mwaririe tu hani. Mwire kiugo kingi ukihariria kumugoca. Amen. Tukiraniire guku. Hallelujah. Hallelujah. Kegoso kele awagosiro na kione Daudi nekio derako kegoso kele awagosiro na kione Daudi nekio derako lera baba utugi wako uria nyonete na mane monene nekio deraina oro nene kegoso kele awagosiro na kione Daudi nekio derako lera baba utugi
Better
gaturumeka uthigu nĩthengio nĩ mahinda na mathaa ma rũcinĩ Jehova Ngai watuĩka wa gũtũgomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũkwambarĩria tuge nĩ wagĩrĩire gaturumeka uthigu tikwagĩrĩra twagĩrĩire mũno Mwathani ona gũthinga mũno Mwathani no nĩ tha na kwenda gwaku gaturumeka uthigu rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũroka kuga nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ gũtũkinyithĩria mahinda maya ma rũcinĩ Jehova Ngai warĩ na ithuĩ Sunday gaturumeka uthigu nĩ ũthiĩte na ithuĩ Jehova Ngai na ũgatuĩka wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngumo ũgoci gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Jehova Ngai ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũranenera moko-inĩ maku Mwathani ũtuĩke wa gũthiĩ na ithuĩ Jehova Ngai tuĩka wa gũtwarana na ithuĩ gaturumeka uthigu ũkĩanjia service ya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova reke tuge nĩ tũkuonete gaturumeka uthigu tũretia ũhonio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gaturumeka uthigu ũrĩa ũinamĩte ngoro Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmũinamũra Jehova nĩ gũkorwo wĩ Ngai mwega na Ngai kĩhoti Jehova Ngai amũkĩra ngumo ũgoci gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Jehova Ngai glory receive all the adoration Jehovah God because you are God of all God Jehovah King of glory nĩwagĩrĩire kwambarĩria Jehova Ngai tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mwega ũkoretwo ũrĩ mwena witũ Mwathani wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngugo nene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngugo nene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngugo nene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe mwagithia hinya ciugo ciana gwetwo igũrũ rĩakwa na iruminie ndanarumwo mũhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ wakwa tuge wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngugo nene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ngugo nene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe. Thank you Lord. Hallelujah. Thank you Jehovah. Ithe wa Mwathani Jesu Kristo mũnene wa anene owe ũtũraga muoyo gaturumeka uthingu we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene we nĩwe mũhothe no ũtũraga wĩ mothe ciama iria wĩkaga ithe wa kĩgongona na maũndũ marĩa ũtwĩkĩire kanua gaitũ gatingĩigana gũkwĩra nĩ wega no nĩ tũkwenda kuoya kanya gaka kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũkwambararie ona tũgũtĩithie mũthamaki mwega na mũigua-tha we nĩwe mothe igũrũ rĩa mothe ithe wa kĩgongona twarĩ haha mũthenya wa Sunday no tũgĩkũhoya ihoya mũthamaki rĩa mwanya
atongigato kinyeria muthenya wa umuthi na tugomane kigongona-ini giki uguo tuhana ni tukoya kanya ga gugucokeria ngatho na gugutithia twoka nigetha turute uira wa maundu maria twikiire wiki ino yothe Mwathani. Ni tuthiete na ngari iria ithondeketwo na moko ma andu, ni tuthiete maguru na mithiire itiganite. Ithe wa kigongona tukauma nja ya wega waku mutura muoyo na tha ciaku igatukinyirira na guoko gwaku gugatunyita. Ithe wa kigongona gagituhingiria mwihitwa Jehova wa gutuma tugomane giikaro giki Jehova nigetha tukugoce na tukwambararie. Twoka gukwira wi Ngai hingo ciothe no turaga uri Ngai. Urogocwo no rokumio muthamaki wa thamaki. Gaturume ka uthingu we uikarire giti-ini kia unene. Ni twagutithia kiroko kio muthi, ni twakwambararia, ni twakunenehia. Ni tugukena muthamaki na tukagoca ritwa riaku. Twaigua nyoni igikugoca igikuinira muthamaki mwega. Tuona huho ikihurutana ithe wa kigongona. Ithe wa gaturume ka uthingu tukona maya ni mawiko maku. Na ithuĩ tukoya kanya ta ciũmbe ciombirwo na mũhianĩre waku nigetha tukugoce, nigetha tukwambararie na tugutĩithie. Ithe wa kigongona nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ iruka na ndũrĩrĩ ciothe. Amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra kũnyiha gwitũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, mũrũthi wa Juda. We ũtahotagwo, we ũtũraga muoyo tene na tene. Twagũtĩithia na twakwambararia. Twauga wĩ Ngai hingo ciothe, Mũrungu wa thayũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo na kwambarario. Twathengerera harĩ we twauga nĩ wega. Hau tũkinyĩte Jehova ti hinya witũ, ona ti kwagĩrĩra gwitũ Jehova, no kũhũthĩkĩte guoko gwaku. Amũkĩra ngatho citũ nĩ twagũthaitha. Mũrungu wa thayũ nĩ twanyiha kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, tũkĩenda kumbũra mehia na mahĩtia marĩa twĩkĩte wiki ng'ima Jehova Ngai. Nĩ tumĩte nja ya wega waku mũrũthi wa Juda, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Wacũthĩria ngoro citũ ũkona nĩ ndwaru, na mũthamaki wa thayũ tũkiuga tũtiĩhĩtie twahenia ngoro citũ, no nĩ tũkwenda kĩroko kĩa ũmũthĩ kumbũra atĩ tũrĩ ehia. Nĩ tumĩte nja ya wega waku Ngai, nĩ tũkũhĩtĩirie na tũgathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire, no we nĩ tondũ wĩ Ngai ũiguaga na ũrekagĩra, na tondũ thakame yaku nĩ njigwo o mũthenya. Twanyiha kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrũthi wa Juda, twoka kũhoya ihoya rĩa mũhera. We ũiguagĩra andũ aku tha tũiguĩre tha, we ũiguagĩra andũ aku tha na ũkamacaĩra. Twoka mũthamaki nĩgetha tũhere mehia na mahĩtia marĩa twĩhĩtie Jehova, ũtũrekere na ũtũtherie, na nĩgetha igongona rĩrĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩgũkinyĩre gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene rĩna mũtararĩko mwega. Gĩtũtherie nĩ twagũthaitha na tũrĩehia. Twahera mehia ma ciana citũ ci kũraihu na gũkuhĩ, twahera mehia ma atumia aitũ me kũraihu na gũkuhĩ, twahera mehia ma athuri aitũ me gũkuhĩ na me kũraihu na gũkuhĩ, tondũ nĩ ũrekagĩra tũrekere no tũtherie, nĩgetha mũthamaki wagĩrie kĩgongona kĩa mĩciĩ itũ, na yagĩrĩra mũthamaki nakĩo kĩgongona gĩkĩ gĩkinyanĩre na kĩagĩrĩre mbere yaku Jehova. Nĩ twahoya mũthamaki gũkorwo ho gwaku thĩinĩ wa fellowship ĩno Ngai, utumite tutungane nigetha tukugoce na tuguthathaie. Twahoya gukorwo ho gwaku mũrũthi wa Juda, twahoya gutherio na gwĩtĩkĩrĩka harĩ we. Twahoya igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩra mũrũthi Jesu wa kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, na rĩgĩe na mũtararĩko mwega mũthamaki ũngĩgũkenia wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Mũthamaki wa thayũ twahoya nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, twamĩiga moko-inĩ maku gatũrũme ka Ngai, nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na thayũ. Nĩ twahoya ũngĩmĩhe thayũ, ithe wa kĩgongona ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ, kũrĩa gũtarĩ na ũiguano twahoya ũtũhe ũiguano, kũrĩa kwĩna ndigano Jehova twahoya gũcokererio nĩwe, kũrĩa mũthamaki andũ mahũgũkanĩire ithe wa kĩgongona na makaga kwaranĩria. Nĩ twahoya ũiguano na communication njega thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mũthamaki wa thayũ, na nĩgetha mũthamaki rĩtwa rĩaku mũthamaki rĩambĩrĩria kũgocerwo mĩciĩ-inĩ, rĩgocerwo matũũra-inĩ, rĩgocerwo mabũrũri-inĩ, rĩgocerwo kanitha-inĩ. Nĩ twahoya ũiguano na twahoya thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ yothe mũtũra muoyo, haswa family ciothe representetwo gĩikaro gĩkĩ. Twacineana mũthamaki na kũrĩ we, nĩgetha ũtũiguĩre tha na ũtũkinyĩrie wega
wega waku na ciothe ciaku itukinyerera muthamaki mwega mecirirĩinĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ twahoya roho mũtheru waikĩrĩre nĩgetha tũhe njĩra mũrũthi wa Juda nĩ twagũthaitha we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga we nĩwe Ngai ũrĩa wakagia tawa mĩciĩ-inĩ ĩkagĩa na ũtheri twakĩrie tawa kũrĩa gũtarĩ na ũtheri twakĩrie tawa mĩciĩ-inĩ itũ kũrĩa gũtarĩ na ũtheri akia tawa kũrĩ athuri na atumia akia tawa kũrĩ ciana nĩ twagũthaitha muthamaki wa thayũ twoka nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũrutaga mema biashara mema kwandĩkwo Jehova kiroko kĩa ũmũthĩ twoka kũneana mawĩra maya moko-inĩ maku twaneana biashara citũ moko-inĩ maku we ũrathimaga na ũgacitheremia citheremie we ũgitagĩra memenyi muthamaki biashara-inĩ citũ cigitĩre we ũtũingatagĩra thũ citũ muthamaki biashara-inĩ tũingatĩre nĩ twahoya kũrũgama kwa biashara citũ nĩ twahoya gũtherema kwa biashara citũ nĩ twahoya muthamaki wega waku ũigane mawĩra marĩa tũrutaga nĩ twahoya nĩ twagũthaithana nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere tũririkane no twaramĩrie mĩhaka nĩ twagũthaitha tũrĩa waramĩirie Jabezu no ũkĩmũcenjeria rĩtwa twahoya muthamaki ũtwaramĩrie mĩhaka no tũcenjerie marĩtwa thĩinĩ wa biashara iria tũrutaga nĩ twagũthaitha arĩa muthamaki twandĩkĩtwo twahoya favor mawĩra-inĩ nĩgetha twĩtĩkĩrĩke na twendeke nĩ anene aitũ na anini aitũ mũtũra muoyo twahoya muthamaki wĩonanie mawĩra-inĩ maitũ mothe nĩ twagũthaitha tondũ wĩ Ngai muthamaki mwĩoneri wĩonanie nĩ twagũthaitha wĩonanie nĩ twagũthaitha twahoya ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre na tha ciaku muthamaki gĩa igũrũ ritũ nĩ twagũthaitha mũtũra muoyo twahoya muthamaki nĩ tondũ wa bũrũri witũ twaũiga moko-inĩ maku Jesu mũrũthi wa Juda haswa mahinda maya ma ithurano nĩ twagũthaitha nĩ tũkwenda kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku nĩ tũkwenda kũhanda wega-inĩ waku we ũheanaga thayũ thĩinĩ wa bũrũri tũhe thayũ ithe wa kĩgongona we nĩwe ũĩ muthamaki mĩcirĩrie marĩa muthamaki ũratwĩciria namo nĩ tũĩ nĩ mega na nĩ makinyanĩru nĩ tũkwenda kũhoya ũtũhe mũtongoria ũrĩa mwagĩrĩru mũtongoria ũngĩgwĩtigĩra mũtongoria ũngĩgũtĩĩa mũtongoria ũngĩtũma ngumo yaku ĩthereme mũtongoria ũngĩcaĩra ngoro cia andũ mũtongoria ũngĩtũma kanitha waku ũrũgame na wĩhande mũtongoria ũngĩtũma kũgĩe na thayũ twahoya ithe wa kĩgongona leadership ya bũrũri ũyũ twamĩiga moko-inĩ maku arĩa me thĩinĩ wayo mũtũra muoyo mahinda maya arĩa maratũtongoria president witũ deputy minister ciothe muthamaki ithe wa kĩgongona gĩtheru leadership yothe Jehova twamĩiga moko-inĩ maku nĩ twahoya ũmahe ũiguano na ngwatanĩro njega nĩ twahoya ũiguano na ũrũmwe Jesu wa kĩgongona gĩtheru na ithuĩ ta Kenyans muthamaki twahoya ũtũhe thayũ twahoya ũtũteithie kũmatĩĩa nĩ twagũthaitha muthamaki wa thayũ we ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra we ũtuthũraga ithima tũtuthũrĩre no tũtemere njĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mũtũra muoyo nĩwe watũheire guo na ũgĩtũiga kuo gatũrũme ka ũthingu twahoya muthamaki na twaregana na maroho mothe mangiuma na nja nĩgetha moke marehe gĩthagathago thĩinĩ wa bũrũri witũ twahoya kũhandwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe twahoya thakame ya Kristo ĩtetagĩra andũ aku ĩtetere bũrũri ũyũ nĩgetha bũrũri ũyũ witũ wĩhande na ũgĩe na thayũ Jesu muthamaki wa thayũ we nĩwe ũtũtũragia tũtikinyĩte hau tũrĩ tondũ wa hinya witũ tũtikinyĩte hau tũrĩ tondũ wa kwagĩrĩra no tũkinyĩte hau nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ twahoya tha ciaku itũkinyĩrĩre no tũteithie mwathani bũrũri witũ kwĩhanda na kũrũgama wega na gũtetera rĩtwa rĩaku muthamaki wa thayũ Jesu tondũ ndũhotagwo na rĩu ndũkũhotwo ndũrĩ wahotwo mwathani na ithurano-inĩ ici ndũkũhotwo ndũrĩ wahotwo nĩ ihuhũkanio na rĩu ndũkũhotwo nĩ campaign ndũrĩ wahotwo nĩ makũmbĩ ona rĩu makũmbĩ ma campaign matigũkũhota tondũ nĩ ũtũtũrũgamia no tũhande wega-inĩ waku nĩ twagũthaitha twaririkana andũ arĩa marwarĩte amwe nĩ arata aitũ arĩa angĩ nĩ bamĩrĩ citũ othe twamaiga moko-inĩ maku amwe makomete mathibitarĩ arĩa angĩ makomete mĩciĩ-inĩ ithe wa kĩgongona na makaremwo nĩ gũka nyũmba-inĩ yaku gũkũgoca othe twamaneana harĩ we tondũ Jesu Kristo kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya
na nä gä tå maga må thamaki kå gä na å honia må tå ra muoyo nä twaria kå hona kwa arä a må thamaki makomete mathibitarä nä twaria kå hona kwa arä a marä mä cinä ithe wa kä gongona twamahoera thayå na å gima wa mwä rä twamahoera gä keno Jesu wa kä gongona gä theru kä a matu-inä å ngä maririkana kå rä a guothe marä må tå ra muoyo thakame yaku Kristo nä aragia å honia ä rokä aria å honia igå rå rä a å mwe wao arä a tåä na tå toä twamahoera kå hona thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi thakame yaku ĩromatetera tondũ nĩ ĩtetagĩra andũ aku mũtũra muoyo ĩromatetera ũgima wainĩ wao wa mwĩrĩ marocokererwo nĩ thayũ wa ngoro na wa meciria nĩ twagũthaitha mũthamaki wa thayũ tũkĩririkana kanitha waku kĩroko kĩa ũmũthĩ ũrĩa wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ũrĩa wagũrire na ũndũ wa thakame ya gatũrũme ithe wa kĩgongona na ũkĩũhanda handũ karĩma-inĩ nĩgetha mũthamaki rĩrĩa tawa wakio thĩinĩ wa kanitha waku ũgatherera andũ othe twahoya kanitha ciothe mũthamaki ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku iria ciothe mũthamaki ciũnganĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩgetha ikũgoce na ikwambararie na igũtĩithia mũthamaki wa thayũ twahoya kũhandwo kwega gwacio mũtũra muoyo twahoya gũkorwo ho gwaku thĩinĩ wa ngwatanĩro icio ciothe na haswa tũkĩririkana kanitha wa witũ wa Presbyterian ithe wa kĩgongona twawĩiga moko-inĩ maku nĩgetha tũhande na ũtongoria wothe mũthamaki wa thayũ twahoya kũmenyererwo na gũtũũrĩrio ngwatanĩro nĩwe twahoya gũtũũra tũhandĩtwo nĩwe thakame-inĩ ya gatũrũme kwambĩrĩria mũthamaki leadership ya kanitha witũ kuma moderator secretary general deputy gũikũrũkania othe mũthamaki atungatĩri othe mũtũra muoyo twamaiga moko-inĩ maku Jesu wa kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ ũmaririkane mũthamaki acio hete wĩra mũritũ wa gũgũtungatĩra ũmaririkane no meke wega na tha ciaku imakinyĩrĩre matongoragie no mahotanagĩre nĩ twagũthaitha ithe wa kĩgongona na haswa thĩinĩ wa Nairobi East na Sociani Paris mũtũra muoyo tweiga moko-inĩ maku na twehanda harĩ we nĩ tondũ ũyũ nĩguo kanitha waku mũthamaki ũrĩa watũheire ithuĩ ta family ya Sociani nĩgetha tũtũnganage haha tũkũgakũgoca na tũgakwambararia tũgagũtĩithia na tũkauga nĩ wagĩrĩire haha nĩho watũheire ha kwaũragĩrwo mĩrigo haha nĩho watũheire ha kũrekanagĩra kwa mehia haha nĩho watũheire ha gũtheranagĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo nĩtũtũnganĩte mũthamaki nĩgetha tũkĩhoya mũthamaki ngwatanĩro njega tũkĩririkana mũtungatĩri witũ Reverend Gĩkonyo tũkĩririkana wa chairman Elder Gojiri mũtũra muoyo Elders Council yothe mũthamaki wa thayũ deacons mũtũra muoyo na leadership yothe ya kanitha ũyũ twamaiga moko-inĩ maku twahoya mahande no mamenyerere no magitĩre no mahe ũrũmwe na ngwatanĩro njega roho waku mũtheri warotũũra igũrũ rĩao tawa mũthamaki ũrĩa wakirio rotũũra wakanĩte ũyũ nĩ kanitha wa wendo nĩyo message ĩrĩa watũheire twahoya ũngĩtũtũũrĩria wendo na ngwatanĩro njega ũndũ ũyũ ndaumanire na kwenda kwa mwĩrĩ no nĩwe wetĩkĩrire gũtũhe mũtũra muoyo no gĩtwatha tũtũũrie ngwatanĩro ĩyo nĩ twahoya gũtũũria ngwatanĩro ĩyo tũtongoretio nĩ leadership ya kanitha ũyũ na ithuĩ ta members tũteithie gũtĩana na kwendana mũtũra muoyo na gũtũũra mũthamaki twĩhokanĩte mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ twĩhoka thakame yaku nĩ gũtũigana nĩ gũtũikaria nĩ ĩrĩtũmenyagĩrĩra na makĩria ma mothe nĩ gũtũũra ĩmenyereire ngwatanĩro ĩno na ithuĩ tũtũũre tũhunjagia Jesu nginya rĩrĩa ũgacoka tũiyũre tũkahurũke twehotha moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki twehotha moko-inĩ maku mũrũthi wa Juda tũkĩte tũhũtĩte na tũnyotete ngoro citũ nĩ twahoya mũthamaki nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũiyũrĩrĩrio nĩwe nĩ tũkwenda kũhũnio na kũnyotorwo nĩwe mũthamaki wa thamaki ndungata yaku ĩkĩrũgama twamĩhaka na ũhako wa matu-inĩ Jehova mũthamaki ũretĩkĩra tũmwage no tũkuone ithe wa kĩgongona ũgĩtwarĩria ũgĩtwatha na ũgĩtũkania na ũgĩtuonia njĩra ĩrĩa njagĩrĩru mũhũthĩre mũthamaki ta kĩndũ kĩa goro na kĩndũ kĩa bata mũtũra muoyo nakĩo kĩrĩa ũgwĩkĩra thĩinĩ wake nĩgetha tũihũrĩre onake mũthamaki ume gũkũ ahũnĩte na akanyotoka ithe wa kĩgongona nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo na gũtirithania mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ twehoka thakame yaku twehoka kiugo gĩaku atĩ nĩ gĩgũtũnyotora na nĩ tũkuma gũkũ tũhũnĩte na tũnyotokete irio ciaku nĩ tondũ nĩ cia muoyo Jehova twehotha moko-inĩ maku nĩ twagũthaitha
kigongona giki gigithie na mbere na maria matigarite twahoya roho mutheru wionanie na wigocithie tondu wi Ngai twahoya uhuthire ndungata yothe kurugama mbere mutura muoyo nigetha arie ndeto ciaku njega nigetha nirire maundu nigetha tukugoce na nyimbo nigetha tukwambararie Jehova Ngai wothe ukurugama muthamaki nigetha aguteithie twahoya wionanie roho mutheru ya kanya gaka nigetha wathane roho mutheru ya kanya gaka nigetha uikuruke no rute wira we mwei wa githima ukawenje ngoro citu tondu wira uyu ni waku na tondu nduiguaga thithio gikiharuka giuke wenje nigetha uharuke no ruturire maria muthamaki mangi tungigocithia namo wikire maria mangi tumaritwa riaku rigocwo wionanie ni twaguthaitha tondu wi Ngai hingo ciothe thiini wa ritwa ria Ngai the Muriu na ria roho mutheru the witu we iguru auria wendete we ni wikagwo guku thi o toria wikagwo guku iguru twe muthiru cio cia gutuigana na utwehere mehia maitu o toria ithuĩ tuhagira ria matwehagia na ndugatutware magerio-ini na gutuhonokia utonokagia ũru-ini nĩ ũndũ thamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu twagĩa narĩo tũkũingĩra ũini-inĩ na tũkwambĩrĩrio nĩ Princess Phyllis ũkogoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Karibu. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Njĩtagwo Princess Phyllis wa Muthuma. Ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjĩka wega. Wathiĩ YouTube ũkũgora Princess Phyllis ke tũinĩre Ngai tuge wĩ Ngai wa Ngai ciothe na Ngai atũre agocagwo. Amen. Sheki hamwana bedinego maikishwa inere mwaki oido mashinire otora oregai wagaishyote otora oregai wagaishyote tokedinekania nekama totigebinekana ona togekishwa ine totige yani mwaki ona togekyokobo ine totigetweka ngombo nane tondo wewe gai wagaishyote
District ukaitogoshe Ngai na rwimbo. Central District. Bwana asifiwe kanisa. Central District niguo twetagwo tuhujagia Jesu kuria district ya Central, tuhujagia twina uira wa gaturume ati Jesu ni atuhonoketie na ni atuturitie. Tukwenda kugoca thani na rwimbo rumwe rauga thutha wa nduma nene studio. Thutha wa nduma nene ndiko gĩa gũtherĩkĩrĩrwo nĩgĩo ũtukũ, rũciinĩ gũkagĩa gĩkĩra yũrĩa thĩathingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ mbarathĩ nĩyagĩrĩrio nĩgetha thiĩ mbara-inĩ no ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova ĩra ayore athingu igĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Jesu fwendio nyina mĩcĩrĩ atuĩke ngombo na igĩrĩrio make atuĩkire mũne na inyuĩ raya rĩothe athingu igĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Mũthĩ erirwe rĩendanie rĩkĩigua guoya tondũ nĩarĩ mũthingu maitho-inĩ make wĩra rĩothe athingu igĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ raya rĩothe athingu igĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Ngai amũrathime. God bless you wana Central. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaya itũ. Karibuni.
Nĩ thengio kwaya itũ o hamwe nacio matuinĩra hau mbere, rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũhoera ciana citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Margaret. Karibu. Watoto wetu wale wako hapa, kujeni hapa mbele. Aciari arĩa mena ciana tafadhali rehei ciana tucihoere. Ukokai na washome ko igoro harakishani hiuhai niguo tunyitanire na ithuĩ kanitha turugame niguo tuhoere ciana citu. Tuombe, tufunge macho watoto, tufunge macho. Baba mwega na muthigu nituoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkwambararia rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ũndũ wa wega ũrĩa tũtugĩte naguo mũthamaki mwega Ngai. Thengio Mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo gĩa ciana Mwathani aya me haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ makĩrepresent aingĩ Mwathani Ngai wa kĩgongona, amwe me Sunday school classes na arĩa angĩ Mwathani tũtirĩ nao nĩ tondũ me mathukuru-inĩ ma boarding schools Mwathani, ona angĩ Mwathani nĩ tũmatigire mĩciĩ mũthamaki mwega Ngai. Mwathani Ngai wa kĩgongona Mwathani nĩ tũroka mbere yaku Mwathani Ngai ithe witũ nĩ tondũ ũratwĩrire Mwathani ũthamaki waku ũhanainio na ciana ici nini Mwathani Ngai. Mwathani Ngai wa kĩgongona nĩ tũrambararia ciana citũ Mwathani na kũrũe Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ magitĩre Mwathani mogwati-inĩ maingĩ Mwathani. Jehova rĩrĩa megũthiĩ cukuru Mwathani ũgatwarana nao Mwathani na ũkamagitĩra na makĩria ũkamahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrũe Ngai. Maheage nginya ona kampani njega Mwathani Ngai ithe witũ ĩrĩa gwĩtigĩrĩte mũthamaki mwega. Rĩu Ngai ithe witũ ona arĩa nini Mwathani matoĩ ũndũ Jehova twamahotha kũrĩ we Ngai ithe witũ matongorie Mwathani, na Ngai ithe witũ ũgitĩre ciana citũ Mwathani kuma mĩrimũ-inĩ Mwathani Ngai ithe witũ ona maũndũ moru Mwathani marĩa maingagĩrĩria ciana mũthamaki mwega. Twaregana na mĩbango yothe mĩũru ĩrĩa ĩngĩambĩrĩrio ciana citũ Ngai. Mwathani twamambararia na kũrũe Ngai, twakũria Mwathani ũmagitĩre na thakame yaku Jehova Ngai wa kĩgongona. Nĩ wega Mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona na kũrĩ angĩ Mwathani angĩ me street-inĩ matarĩ na mũmwarori Mwathani. Ngai ithe witũ wa kĩgongona Mwathani twambararia othe Mwathani na kũrũe atĩ ũtuĩke ũteithio wao mũthamaki mwega. Na ithuĩ ta aciari Mwathani Ngai ithe witũ tũhotithie Ngai ithe witũ nĩguo Mwathani tũtuĩke mũhiano mwega Mwathani, nĩguo rĩrĩa ciana ici cigũtũrora Mwathani igakuona Ngai wa kĩgongona. Mwathani tũgĩthiĩ kũmatha nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani Ngai ithe witũ ndũkanareke tũcoke moko matheri, nĩguo tuonage gĩa kũmahe irio ona gĩa kwĩhumba Ngai ithe witũ. Gĩtũtongorie Mwathani wiki ĩno twehotha na kũrũe Ngai. Gitĩra ciana citũ igĩthiĩ na igĩcoka Mwathani ona magĩthaka Mwathani Ngai ithe witũ. Kũrĩa guothe mekũgera Jehova thakame yaku Mwathani ĩmatetere na ĩmagitĩre mũthamaki mwega. Twehoka rĩtwa rĩaku Jehova atĩ ciana ici Ngai ithe witũ nĩ ũgũcigitĩra mahinda-inĩ me mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ.
Amen. Wale tunaweza enda kwa classrooms, wazazi please achilieni watoto waende kwa classrooms. Mwathani agocwo. Tuguthi kuigua tukianererwo maundu maria me mbere itu tugitongorio ni Elda Mutonga. Karibu. Thank you. Kanitha mwathani agocwo. Ngeithiria irera-ini uguo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Martin Mutonga. Jesu nĩ mwathani. Nĩ kahinda ka matangatho na itanamumenyithia marĩa me mbere itũ. Nĩngwenda kuoya mweke handũ-inĩ ha chairman wa kanitha. Ndĩmũnyite ũgeni gĩthomo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na mwĩtĩkĩre kũigua mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Still nĩtũngĩenda kuona ageni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩtũgũkũria wĩtĩkĩre kũrũgama. We want to really appreciate your presence with us. Our visitors, it's your very first time to be with us. Kindly be upstanding. Yes, twĩna ageni marũgamĩte, ĩrũgamai ageni aitũ. Thank you, wanakwaya. Ageni aitũ ikarai thĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na ĩkorwo nĩ mũkĩte mwĩharĩirie gũkoragwo hamwe na ithuĩ, nĩtũngĩmũria mwĩtĩkĩre kuona elders thutha wa gĩthomo gĩkĩ, na iguo marĩtwa manyu mekĩrwo mabuku-inĩ maitũ. Na ĩkorwo nĩ mũgũcoka kũrĩa mumire, ĩtĩkĩrai gũthiĩ na ngeithi citũ. Mũthĩ tũratongorio gĩthomo gĩkĩ na kĩa mbere nĩ district ya Central, na chairman nĩtwenda gũcokia ngatho handũ-inĩ ha district ya Central. Matangatho marĩa me mbere itũ nĩ atĩ, tũrĩa twamenyithirio last Sunday, nĩ atĩ kanitha-inĩ ũyũ nĩtũtigĩtwo nĩ mũmemba ũmwe wĩtagwo Hana Mũthoni wa Kanene wa district ya Central, na koguo nĩtũgũkorwo na memorial service nĩ ũndũ wa kũmũririkana, na gũkorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 10. Ũcio nĩwe wa display house screen-inĩ etagwo Hana Mũthoni wa Kanene, ararĩ memba witũ wa Central District. Everything changes, but I'll keep forever. These days I will remember. These days I will remember. Still got that trophy that says second place. Still got that breakup letter from my old flame. And I know it's been too long to recall it right, but you don't forget the goodbyes, and you don't forget the good times. Still got that scar from my one and only fight. Still remember when your father left and we drove all night. And I know it's been too long to recall it right, but you don't forget the good. Amen. Alohuruka uhoro. Members nĩtũramenyithio atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũkorwo na mahoya ma district, tondũ tũgũkorwo na memorial service thaa 10. By now nĩtũrenda gwĩtĩkia mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩamenyete group ĩrĩa arĩ ya waki wa cukuru gatagatĩ ka group A up to N, na nĩtũrorio ithuothe twĩtĩkĩre gũcemania harĩa o group ĩcemanagia thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Still on that, nĩtũramenyithio tondũ twĩna maũndũ maingĩ members me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ atongoria a group ici mwĩtĩkĩre mũtigacemanie makĩria ma ndagĩka 20. Please kindly note
nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere tũtigacemanie makĩria ma ndagĩka 20, koguo tũgerie kũnyihia mũcemanio na tũgerie go stick to the point na iguo tũrĩkangie na ihenya tũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Kuma metha-inĩ ya Women's Guild nĩ mũramenyithio atĩ nĩ mũgũkorwo na mũcemanio gũkũ kanitha-inĩ, no cio ũkũhappen immediately moima ngurubu-inĩ icio, na ikio tũrĩkaga ngurubu itigaikare, nĩ mũgũcemania gũkũ kanitha-inĩ na nĩguo mũkorwo na mũcemanio, na nĩguo thutha wa mũcemanio tũkĩgĩe na memorial service. P.C.E.A members nĩ mũramenyithio your weekly fellowship ĩrĩ okuo mũthenya wa rũciũ o mahinda marĩa mũcemanagia. Na still kuma P.C.E.A members arĩa mejute thĩinĩ wa ũtungata wa church school nĩ John Kamau, Anthony Mũngai, matongoretio nĩ Francis Boro. Members kanitha witũ nĩ ũrĩ TV ĩtagwo CAC TV ĩoparĩtaga from kũrĩa head office South Sea, na nĩ maroiga nĩ marenda station manager, na koguo angĩkorwo wĩ hau na no ũigua atĩ no ũhote kũmanage station ya TV, ĩtĩkĩra kuona secretary wa kanitha ũyũ kana ũnyone thutha wa gĩthomo gĩkĩ, nĩ gũkuonia maũndũ marĩa marendekana. Nĩ gũgakorwo na kĩũngano kĩa wanalika na gĩgakorwo kwanjĩrĩria mweri 5 nginya mweri 9 mweri ũkĩte, na gĩgakorwo kũrĩa Meru kũrĩa Shogoria, na koguo aciari nĩ tũretĩkĩrio, nĩ tũrorio tũgetĩkĩria ciana citũ ithiĩ kĩũngano gĩkĩ kĩrĩa gĩgakorwo kuo gatagatĩ ga thikũ icio ndoiga, na ciana nĩ ibatiĩ ikarĩhĩrwo 3,500 nĩ ũndũ wa thikũ icio magagĩikara. Tũgĩthiĩ kũrĩkia twĩna kandi tũtũmĩirwo nĩ family ya Wainainas, na ndiũĩ kana mekuo Wainainas family ĩno nĩ matigirwo nĩ mũciari wao wiki 2 hetũkĩte, na tũkĩmũmenyithia na mũkĩrũgama nao na mahoya na indo cianyu, na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka wa gũcoka thutha wao, na kũrũmĩrĩra ũguo nĩ macoketie ngatho. Moigĩte, I know no amount of words that can express my gratitude to you, but God alone will reward you. I'm presenting this card just to say thank you. Ĩtĩkĩrai ngatho cia member ya Wainainas. Ũcio nĩguo mũico witũ wa matangatho, tũngĩgĩa na mangĩ nĩ tũkũmũmenyithia tũgĩthiĩ na mbere. Nĩngwenda kuoya kanya gaka kwĩta chairman na nĩguo oke arie na inyuĩ oige kaũndũ ke mbere yake dakika cigana ũna. Karibu chairman, tumpigie makofi anaposimama. Asante sana bwana Martin. Kule mugani tũgwetereire nĩ gũtũmaga heo kanya ga kũrũgama nĩgetha ndĩmũ fight na ndakinyĩte kũ harĩa akũingĩrĩra no ngũgĩa na kanya ga kũmwĩta, but meanwhile kule mũndũ kũhoete kanya akori ndagĩka o 2 tu bwana Gitau tiketi weka mweke gaka ndagĩka 2 tu andũ akĩarie mũno. Mũgeni ũcio akinya mũtongoria gĩthomo nĩ akũhe kanya akũmwĩta nĩgetha atwarĩrie. Asante sana chairman, ndo akahinda kagwa he juge togo mweru jitagwo Gitau Kĩndiga, ndi mũhonoku Jesu Kristo nĩ mũira wa ngoro yakwa. Gĩtũmi kĩa nũgame haha mbere yanyu members nĩ ũndũ tũkuhĩrĩirie gĩthurano na gĩtigaire thikũ nini, na niĩ ndĩ amwe arĩa marahũranĩra waheshimiwa watarajiwa gũkũ Kayole South, Embakasi Central as independent candidate nĩwe mũhũranĩri kĩũmbe. Na kuma mweri 22 March rĩrĩa ciama ciatwarire ahũranĩri ao kũrĩa IBC na ithuĩ twĩta ahũranĩri kĩũmbe nĩtũkoretwo na process kuma anniversary towers, kuma kũrĩa registrar of political party Westlands, tukaheo certificate cia kuga nĩwetĩkĩrio cia symbols, tukahũrwo mũhũri gũkũ IBC, nĩguo tũracokire mweri 2 ũrĩa ũcio tũgĩtwara maratathi maitũ. Kuma hau he handũ ĩngĩtigairie nĩ ũndũ mweri 13 nĩguo marĩtwa maitũ matuĩkire magĩkĩrwo Kenya Gazette, tũgĩtũmwo gũkũ thĩinĩ wa constituency level IBC. Na mũthenya wa gatatũ nĩ twarĩ na mũcemanio mũnene harĩa RDO nene othe IBC
o andu o constituency ya kuma MP nginya MCA aria marahurunira iturwa icio na imwe handu igitigaire tondu kuma mweri 29 nginya mweri 7 niguo tukakeheo certificate na andu matware requirements iria irendeka nio handu ya mwisho na kuri ahuraniri 5,500 aria marahuranagira as a independent candidate 4,800 nio tutigaire tondu 700 ni marakirioja tondu maratira kirina ikiro iria itigaire rutu 48,000 na niguo riu he ikiro kikiu turendwo signatures member of county assembly signature 500 member of parliament senators sio 1,000 na riu niguo ndirakimuhoya muru na mwari wa ireitu aria twi haha aria they are registered voters Kayole South which have 3 polling stations twina Thawabu iria inaikia kura 21,021 twina Thawabu primary iria inaikia kura 8,450 na twina Thawabu Central Thawabu Mwagasa secondary iria inaikia kura 8,000 iguru agikorwo we muikia kura ni we registered thini wa ituo icio ithatu ndiramuhoya gwikira signature yaku ujainire nigetha tukihote gukira ikiro kiu gitigaire nigetha hote passion iria ngoretwo ndinayo ya gutungata atumia aria mena biashara nini maheo besha mainuke na maundu maingi okorwo ni kuria thie ndwirira itekuigua guoya kuria nyumba iria haragania maundu o member wa county assembly heo milioni 20 bwana asifue nigetha hote gukiria andu aria me in absolute poverty koguo munyitirire na mahoya ngicokeria ngatho members aria makoretwo me hamwe nani mahoya ona financial kundeithiriria bwana waigua na aria angi muthania murathime muno na ndukaime haria form icio ndina cio haria ha bwana cia IBC haria ha JB ujainire na muthanie kurathima asante sana chairman nikundu wa kuweka hinda kau ukuhete 60 second twamba gaini cioka 120 muthanie kurathima muno chairman. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ macio tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kuoya iheo citũ tũgũtongorio nĩ Elder Njuguna karibu. Mwathani agocwo kahinda kangi kega tukugoca mwathani na iheo iria turathimite nacio nitukwambiriria na 10% all tithe gicunjĩ gĩa 10 aria mehariirie ukai nigetha tucokerie Ngai ngatho. Ngai twaririe Ngai wete ukaundu nyitete bahasha yaku na iguru tukihoya twi hamwe. Mwathani we Ngai mwene ithuĩ toka o mbere yaku rĩngĩ gũcokeria ngatho ona kwambararia ũtugi waku kuona nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ Mwathani ũgatwarana na ithuĩ na ũgatũmenyerera. Na rĩu Mwathani nĩtwarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani tũnyitĩte iheo iria ũtũrathimĩte nacio gĩcunjĩ gĩa 10 kuma harĩ iria Ngai ũtũrathimĩte nacio. Twĩna ngatho Ngai ithe witũ amwe nĩ maracokia ngatho kana amwe nĩ mararuta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũndũ ũrĩa ũmekĩire kiumia-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ ũkamarathimĩra biashara ciao ũgatũma Mwathani mone mbeca na njĩra ingĩ Ngai ithe witũ. Angĩ Mwathani nĩ manyitĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kuringana Mwathani na mishahara mwisho-inĩ wa mweri Ngai ithe witũ
Angĩ mwathani nĩ manyitĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kũringana na biashara iria marutaga. Angĩ nĩ manyitĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kũringana na ũrĩmi kana wĩra ũrĩa wothe mwathani ũmarathimĩte naguo. Nĩtũkĩo Ngai ithe witũ tweheane mwathani na twahoya mwathani ũtũrathime ithuothe. Ho harĩa mũndũ Ngai ithe witũ arutĩte gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 tuĩka wa kũmuonekanĩra, tuĩka wa kũmũthegeera ho Ngai ithe witũ, wĩra ũcio wake ũthereme Ngai ithe witũ. Kũu arutaga wĩra mwathani endeke na mwathani aheke gĩtĩo Ngai ithe witũ. Arĩa marutĩte wĩra wa ũrĩmi mwathani Ngai ithe witũ marathimio nao, na nĩgetha Ngai ithe witũ hingo ĩngĩ mwathani tukona kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Kũrĩ marũgamĩtie ihoya mwathani manyitĩte gĩcunjĩ gĩa 10, tuĩka Ngai ithe witũ wa kũigua ihoya rĩu no tuĩke wa kũmahingĩria. Nĩ maragũkaĩra Ngai ithe witũ, na nĩwe Ngai ithe witũ twendete twoka mbere yaku na iheo tunyitĩte na guoko mwathani na ũrĩtũigua na ũgatũrathima. Nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa hau ũtũkinyithĩtie. Ikĩo tweheane moko-inĩ maku ona kiumia-inĩ kĩngĩ gĩgũka. Nĩtwahoguo thĩinĩ wa Jesũ Kristo arĩ mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Deacons alame jute kuhiriria. Deacons alame jute kuhiriria tafadhali. Korone doi ego igwa bugere lyonene yamude nyoroka ili aje soya shoka ayere kandiga ayere rumba kimutunga kuyera ide nao enyode Tuga korone doi Damudaida Damudaida Moti korone rinya Tutiga yoanidi Otukodira gokie Karupe takahuwa Togo toga madani Adena Etanona Makali ganera Adari Damudaida Moti korone rinya Tutiga yoanini Otukodira gokie Karube kakahuwa Togo toge madani Adena Etanona Makali ganera Aigene makora nagia Aya naonea
Kahinda kangĩ kega ga kũrehe iheo arĩa mena ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho kũringana na ũrĩa mwathani agwĩkĩire kũrĩ mahutĩtio na nĩ maraigua nĩ mekwenda gũcokeria Ngai ngatho. Kai wote wale wako na Thanksgiving, kujeni ili tuwe pamoja. Nigetha tukorwo twi hamwe kuri ara nao meharĩirie nigetha manyitirire program ĩrĩa twĩnayo ya church construction, na angĩkorwo wĩ hau nawe wĩna ũhoro ũcio wa church construction, bahasha yaku onawe mĩrehe rĩu nigetha tukorwo twi hamwe. Church construction, tafadhali wale wako naye. Members, andå ame haha mbere nĩ Thanksgiving, o mũndũ arĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte kĩarũgame haha. We have the family ya Wainaina, we have the family ya Mũtongana angĩ haha, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amekĩte na kamanyitĩrĩra ihinda rĩu mararĩ hatĩka-inĩ na makona guoko gwake kwa ũhotani. Nĩ wega rĩrĩa Ngai akũnyitĩrĩra ukamucokagiria ngatho, ndakanorie ithe ndiahonirie 10 no we wiki woka gucokia ngatho, reke ukanakorwo uri umwe wao arĩa makĩte gucokia ngatho. Reke iturugame tuhoe hamwe naya. Ngai ithe witũ mwega na mũtugi, we mwene hinya wothe, Ngai na mwene gũtuona ona gũtũmba na gũtũiga thĩinĩ wa thĩ ĩno, tũmĩkenerere Ngai ithe witũ. Twĩ haha mbere twarũgama mbere yaku nĩ ũndũ wa ũtugi waku, twarũgama haha Ngai ithe witũ gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, ũgatũmenyerera Ngai ithe thĩinĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire. Nĩ tũrutĩte mawĩra ngũrani Ngai ithe witũ, no tũrĩa twathiĩte mwathani atĩ tũtigoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri Ngai ithe witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ nĩ arĩa Ngai ithe witũ maruta obatorĩ Ngai, nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku mwathani, na nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ Ngai ithe witũ nĩwe wathanĩte atĩ tũtigoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Rathima arĩa othe matambũrũkia moko mwathani maruta kĩndũ na nĩgetha gĩthiĩ wĩra-inĩ waku mwathani, na nĩkĩo ihinda rĩrĩ mwathani tũragĩtenganisha mwathani na iheo iria ingĩ ciothe mwathani turutĩte, ici twauga mwathani ithiĩ karute wĩra waku mũtheru
wa gutheremia kiugo giaku Ngai Baba. Tukuririkana Ngai ithe witũ onacio Mwathani maruta gĩcunjĩ Mwathani gĩa kũnyitĩrĩra wĩra waku wa gwaka cukuru Mwathani, nĩ kũigua maiguĩte mwĩto Ngai ithe witũ wa kanitha waku atĩ Mwathani Ngai ithe witũ twĩna mwako nĩ tũkwenda gwaka cukuru, na rĩu Mwathani nĩ ũndũ indo ciothe nĩ woheanage marathime no meke wega Mwathani. Na nĩ tũĩ Ngai ithe witũ nĩ aingĩ mũno maprejete Ngai ithe witũ, na date ĩrĩ o haraya na no ĩrakuhĩrĩria Ngai arĩa othe maprejete Ngai ithe witũ monekanĩre, na nĩgetha Ngai ithe witũ indo iria itanyĩtwo Mwathani ikanatuĩka cia kuonekana. Nĩ wega Mwathani ũtuĩke wa kũmarathima. Na rĩu Mwathani Ngai ithe witũ ndungata ciaku cirũgamĩte haha mbere yaku Ngai kĩgongo-inĩ gĩaku Ngai ithe witũ gũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ithe witũ ũrakorirwo wĩ hamwe nao Ngai ithe witũ. Rĩrĩa Ngai ithe witũ mararĩ na maũndũ maritũ, rĩrĩa Ngai ithe witũ maragĩte na makarora makona Ngai matiganĩirio Ngai, no ĩndĩ ũrakorwo hamwe nao na ũramanyitĩrĩra Ngai ithe witũ. Na nĩkĩo monete wega na makarũgama na makagĩa na hinya Ngai wa gũka mbere yaku Mwathani gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Mwathani amũkĩra ngatho icio kuma ngoro-inĩ ciao Mwathani, ũtuĩke wa kũmeka wega mahinda-inĩ marĩ mothe, na maririkanage Ngai ithe witũ ihinda ciothe Ngai rĩrĩa wa marathima magagũcokagĩria Ngai ngatho. Ona ithuĩ Ngai ithe witũ Mwathani tũhutie na rũga rwaku Mwathani, ũtũhutie na wendo waku, ũtũhutie na roho waku mũtheru Mwathani, atĩ rĩrĩa hingo ciothe watuĩka wega tukaririkana gũcokeria ngatho na gũkwĩraga Mwathani nĩ wega wa ikinya rĩu watũkinyĩria, ona kĩheo kĩa muoyo kĩu ũtũhete Mwathani. Ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ tũrũgamĩte twĩna hinya wa mwĩrĩ tukahota gũcokeria ngatho ona gũgwĩta Ngai ona gũkũgoca Baba. Mwathani kĩrathime ndungata ici na wamũkĩre ngatho icio ciao na ũtuĩke wa kũmarathima makĩria. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩwe Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo narĩo. Tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ. Ithoma rĩa mbere rĩkiuma thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 6:1-6, tũgĩthomerwo nĩ Mĩrĩ wa Ng'ombe. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 6:7-14, tũgĩthomerwo nĩ Lucy Ngure. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere toguo mwaigua rĩkuma thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 6 kwambĩrĩria 1 nginya 6. Judges 6:1-6. Na nĩ ngũthoma. Ningĩ ciana cia Isiraeli igĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova. Nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. Nao Amidiani makĩhota Isiraeli o kũmahota. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩenjera marima irĩma-inĩ, ona igĩthondekera ngurunga, ona mĩciĩ ĩrĩ na ihingo nũmu nĩ ũndũ wa andũ acio a Midiani. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli makorirwo mahandĩte irio, Amidiani magĩthiĩ bũrũri wao me hamwe na Amaleki. Ona ciana cia mwena wa irathĩro magĩkĩambata makahũrane nao. Nao magĩkĩamba hema ciao mamang'etheire, magĩgĩthũkia irio iria ciarĩ mĩgũnda kũndũ guothe o nginya Gaza. Nakuo kũu bũrũri wa Isiraeli matigana gũtigia kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũria mũndũ, ona arĩ mbũri kana ndegwa ona kana ndigiri, nĩ gũkorwo mambatire kuo na ũhiũ wao ona hema ciao, magĩgĩtonya bũrũri ũcio matariĩ o ta ngigĩ na kũingĩha. Andũ acio o ene ona ngamĩra ciao matiatarĩkaga. Nao matonyire bũrũri ũcio nĩgetha makawanange biũ.
Aisiraeli magĩkĩnyarirwo mũno nĩ Amidiani acio, nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩkaĩra Jehova. Ithomo nĩ rĩgũthiĩ na mbere na nĩngũmũthomagĩra njĩtagwo Mĩri wa Ng'ombe. Mwathani agocwo. Nĩtũgũthiĩ na mbere ona gĩthomo oro kĩu kwambia hau 7. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova nĩ ũndũ wa Amidiani, Jehova agĩkĩrĩkia mũnabii harĩ ciana icio cia Isiraeli. Agĩciĩra atĩrĩ, Jehova Jehova, Ngai wa Isiraeli oiga ũũ: nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri, ona ngĩmũruta nyũmba ya ũkombo, na ngĩmũhonokia moko-inĩ ma Amisiri. Ona ma andũ arĩa othe mamũhinyagĩrĩria, ngĩmaingata ngĩmehereria, ngĩcoka ngĩmũhe bũrũri wao. Ningĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, mũtikanatĩe ngai cia Amori arĩa ene bũrũri ũyũ mũtũire. No rĩrĩ, uge wakwa mũtia ũiguire. Nake mũraika wa Jehova agĩgĩthiĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi o kũu Ofira, na mwene guo arĩ Joashu Mwabiezeri. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũrũwe Gideoni arĩ kĩhĩro-inĩ kĩa ndibei akĩhũrĩra ngano hau thĩinĩ, amĩhithĩte ndĩkonwo nĩ Amidiani. 12. Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova hamwe nawe, we njamba ĩno ĩrĩ hinya. Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, Jehova angĩkorwo hamwe na ithuĩ-rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore? Ningĩ-rĩ, kaĩ mawĩra make marĩa ma kũgegania makĩrĩha, marĩa maithe maitũ matwĩraga ũhoro wamo, makiuga atĩrĩ, githĩ Jehova ndatwambatirie agĩtũtwara Misiri? No rĩrĩ, rĩu Jehova nĩatuĩte agatũrekereria, agatũneana moko-inĩ ma Amidiani. 14. Nake Jehova akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩi na hinya ũyũ wĩnaguo ũkahonokie Aisiraeli, ũmarute moko-inĩ ma Midiani. Githĩ ti niĩ ndagĩkũrekia ũgĩke ũndũ ũcio. Ũcio nĩguo mũico wa mathomo maitũ. Ngai arathime gĩthomo gĩake narĩo rĩtwa rĩake rĩamũragwo. Niĩ ndamũthomera nĩ Rucĩngure. Thengio athomi aitũ nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Tũkũrũgama rwĩmbo rwa kũharĩria ngoro citũ tũgĩtongorio nĩ praise and worship. Ndihota gũconoka.
thabire kumenya menya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũnyiitĩra na kũngeria nĩngwenda gũthiaga na njĩra yakwa nĩngwenda kũhingĩra indo ciothe mũtĩ-inĩ wa Jesũ thabire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũnyiitĩra na kũngeria na Jesũ ndaconoka rĩrĩtwa rĩakwa nyũmbo na igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ thabire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũnyiitĩra na kũngeria rĩakatwarwo nĩ Jesũ igũrũ ndarũgama na rĩake ndĩrokaungata nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ thabire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũnyiitĩra na kũngeria nĩwakoiga ũka mwana wakwa mwende nĩwaika wĩra wĩikarania naniĩ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ thabire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũnyiitĩra na kũngeria hĩndĩ yoka riganĩrwo nĩ mathĩna mothe na nĩngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesũ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ thabire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũnyiitĩra na kũngeria. Amen. Tũhoe. Nĩtwagũtĩĩa mũno Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũtuga na ũtugi wa magegania ma kĩheo kĩa muoyo. Rĩu Mwathani twĩ mbere yaku nĩgetha warie hamwe na ithuĩ, aria na ngoro citũ Mwathani, nĩ tondũ tũmbĩtwo tũrĩ na ũtiganu. Twahoya Mwathani ũrĩa ũhehagĩrĩrwo ũmũheherere, ũrĩa nake Mwathani ũgũthakagĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku, ĩtĩkĩra gwĩka oro ũguo, na nĩgetha Mwathani kiugo gĩaku gĩgĩũka kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ. Angĩkorwo kũrĩ na maũndũ tũkuanĩtie marĩa mangĩgiria kiugo gĩaku gĩthereme thĩinĩ wa ngoro citũ, twahoya wĩtĩkĩre kweheria, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o we Mwathani na mũkũũri witũ. Amina. Tuikare hivi. Igo jega yako ya
Nĩngwenda gũtĩa Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũhe kahinda kangĩ kega ga gũkana nĩgetha tũhote kũgayana kiugo gĩake, mũgambo wake, kiugo kĩa Ngai kĩigana ta Ngai. Niĩ njĩtagwo Dave Kĩirũ wa Kamau, na njĩra ya ũtugi mũingĩ mũno wa Mwathani akandathima na gũkorwo ndĩna family, na family yakwa nĩ ndomire ngeithi mũirĩtu wĩtagwo Happy Shalom arĩ cukuru, na mamu wao nĩ mandomire ngeithi. Nĩ mwacamũkĩra. Ngacokeria Ngai ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa kũheo kahinda gaka kega, kanya kega gũka nĩgetha ndungate kana heane ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa, tũgayane ithuothe hamwe, na nĩ ngwenda gwĩtĩkia Ngai witũ nĩ agũtũrathima na nĩ agũtwĩka wega. Kanitha-inĩ ũyũ witũ mwega twendete wa P.C.E.A nĩ ndungataga volunteer evangelist kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Murang'a Presbytery, na nĩngĩra gĩtungatĩra Mwathani kana nĩngĩtungatagĩra Mwathani ndĩkĩrĩ mũthuri wa kanitha kana elder. Ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ kuona athuri na atumia na anake ega na arathime ho gũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake, ũmwĩre wĩ smart na wĩ mwega, mũhũrĩre karũhi no kũrera hũrĩrwo karũhi nĩ mũndũ kau nĩ gocio mũriganĩtie nake. Rĩu nĩ tũhũrĩre Jesũ rwake. Amina. Rĩu tũhũgũkĩre andũ aya magateithania na araika, andũ aya nĩ magateithania na araika kũrĩa igũrũ. Araika mathiĩ zamu ya kũhurũka, aya nĩo makarutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũkĩmahũrĩra rũhĩ, rĩu tũiguaga kũrĩa igũrũ nĩ gũkahuhagwo tũrumbeta, tũhũrĩre mũhũri wa kĩnanda rũhĩ rwega. Amen, amen. Brother, ũthiĩ na mbere oro ũguo. I am very sure araika arĩa mekũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ marakũrora mũno na makakũhoera nĩgetha ũtoranie mbara, nĩgetha rĩrĩa magakorwo magĩthiĩ bureki no ũgakorwo wĩ kĩnanda-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maandĩko marĩa atũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Text itũ ya kuma atirĩrĩri bũrũri 3 kuma mũhari wa mbere o nginyagia wa 14. Ibuku rĩrĩ rĩa atirĩrĩri bũrũri nĩ ibuku rĩmwe rĩa mabuku marĩa maragia maũndũ marĩa makũnyitĩrĩra andũ kana magũtũma andũ maume gĩkĩro kĩmwe kana mathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Thimu ya kerĩ ya ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri nĩ kũũmĩrĩria. It is an encouraging book. Atirĩrĩri bũrũri kana bũrũri ũrĩa twaragia ũhoro waguo, no twage kwaria ũhoro wa bũrũri wa Kenya, twage kwaria ũhoro wa bũrũri wa Amerika, no twaria ũhoro wa bũrũri wa niĩ mwenyewe. We wĩ bũrũri, we wĩ bũrũri. Personally ũguo rũgamĩte, we wĩ bũrũri. Na ũgacoka ũkongererwo family yaku, acio magatuĩka nĩo aikari a bũrũri ũcio waku kana kũu ũikaraga, mũgatuĩka rĩu nĩ mwathondekaga bũrũri. Nĩgetha tũbũrũri tũu tũtũngane, tũthondeke kĩndũ gĩgwĩtwo family. Family thondeke kabũrũri getagwo district, gathondeke kabũrũri kangĩ getagwo LCC, kabũrũri kau gathondeke kangĩ getagwo parish, kau gathondeke kangĩ getagwo presbytery, tũcoke tũthiĩ region na twambata na hau igũrũ, rĩu tũcoke tũtuĩke kanitha wa thĩ yothe WCC. Ũguo tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ tũrĩ ataranĩrie hamwe na kanitha wa Kristo, na ithuĩ twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ataranĩrie na atoria. Hallelujah. Atirĩrĩri bũrũri nĩ ibuku rĩngĩ narĩo rĩtwaragĩria maũndũ ma goro mũno morĩa Ngai etanaga, na ndetanaga collectively kana ndetaga kĩrĩndĩ, etaga mũndũ individually.
Ngai nĩ aroraga maũndũ na mũrorere wa kana mũrorere collective kana corporate, akarora maũndũ na njĩra nene, no akarora yani akama narrow down kana akamatwara thĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩtũmĩra mũndũ individual. Uguo tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ tũrĩ andũ a bata mũno gatagatĩ ka mathĩna marĩa mothe andũ mageragĩra, gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa andũ mageragĩra. Ngai witũ nĩ atũroraga na agatwamũra na akauga tũrĩ amwe acio egũtũmĩra wĩra-inĩ wake. Hallelujah. Na no nĩ tũriganĩirwo nĩ rũhĩ rwa kũhũrĩra kwaya thaka. Very nice choir. Rangi ũyũ nĩ rangi ũrĩa tũtũmagĩra kũrĩa mũciĩ wa Matuinĩ, rangi wa thayũ na rangi mũtune wa kuonania thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharabainĩ. Ũguo Jesu akĩmũrora, aramũrora akaririkana wĩra ũrĩa mwega arutire. Tũhũrĩre kwaya itũ rũhĩ rwega. Thank you very much. It's good to appreciate wĩra wa Ngai. Ũguo ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri rĩgagĩtũririkania atĩ Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa twakũrora nĩ aroraga maũndũ marĩa mekĩkaga na nĩ amenyaga na nĩ athingataga na agakorwo ena haja ya maũndũ macio mothe. Harĩa twathoma Aisiraeli magĩkinya handũ makĩgĩa na ũtonga, makĩgĩa na mĩgũnda, makĩgĩa na maũndũ mao, makĩgĩa na ciana, makĩgacĩra, magĩcoka magĩkinya handũ makĩambia rĩu kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũigua rĩu no nĩ tũkwenda kwĩyunga na nĩ tũkwenda kuuga rĩu tũrĩ andũ arathime. And I can see magĩthiĩ nginya kũndũ rĩngĩ ta macerehe na mageka maũndũ maingĩ mũno makĩria. No magĩka maũndũ macio mothe he handũ Shaitani aingĩrire thĩinĩ wao na agĩtũma magĩe na kĩndũ kĩa mbere, na nĩ mũrimũ wa mbere, mũrimũ ũrĩa mũru mũno gũkĩra ũrĩa tũrarĩ naguo wa corona, mũrimũ wĩtagwo familiarity kana kũmenyera. Magĩkinya handũ makĩrwara mũrimũ ũcio, o mũndũ akĩrwara, na rĩu mũrimũ ũcio nĩ mũru tondũ ũcio ndwĩkagĩrĩrwo mask. Ũcio nĩ mũru tondũ nĩ njanjo ya mbere na ya kerĩ na booster. Mũrimũ wa kũmenyera kana familiarity ũtũmaga ũkinye handũ mũkahĩtania na andũ, mũkahĩtania na itũra, mũkahĩtania na kanitha, ona mũkahĩtania na Ngai we mwenyewe. Magĩkĩmenyera Ngai, makĩambia gũcoka maũndũ-inĩ marĩa matũraga namo, magĩcoka maũndũ-inĩ mao ma ũndũire, nake Ngai ũramũtua ũũ. Ngai akoragwo aharĩrĩirie kĩrathimo kĩa wĩra wake na ũtungata wake, no akoragwo aharĩrĩirie siraha ya gũtũringa ithuĩ twathiĩ kinyume na ũrĩa arenda. Ngai witũ nĩ Ngai wa tha nyingĩ mũno makĩria, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkire haha nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake wĩ haha nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ona ti kwagĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire. Ũngiuma haha nja nĩ ũgũkora andũ me haha nja, mũndũ ona ũtararirikana ũmũthĩ nĩ Sunday, ona ũtararirikana nguo iria tugaga cia kanitha nĩ ndũĩ, ndarĩ tofauti ya kũmenya Monday na Tuesday. Harĩ ũngĩ wohetwo nĩ biacara ĩhingũragwo Monday to Monday, mahoya ndahoyaga, yani ona wĩra wa Ngai ona ndaririkanaga kana nĩ kũrĩ Ngai ona we mwenyewe. Familiarity. No ithuĩ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe his grace, agatũhe ũtugi wake. Rĩu mũrimũ ũcio wa kũmenyera nĩ mũrimũ warĩ mũru tondũ watũmire Aisiraeli marekererio thũ nĩ Ngai. Ngai nĩ arekagĩrĩria thũ ciake, no wega wa Ngai nĩ atĩ arekereria thũ ciake nĩ aciheaga limit ya gũkũnina. Nĩ cigũkũnyarira kana nĩ cinyariraga no itingĩkũraga, itirĩ na hinya wa gũkũraga. Mathĩna maingĩ marĩa tũgeragĩra mangĩ marehagwo nĩ Ngai akĩenda gũtũririkania, nĩ mũrĩte njĩra yakwa, ndĩrenda mũcokerere, ndĩrenda mũnjokerere, ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ. Na Ngai agĩtũma mũnabii wake akĩra andũ acio, rĩu nĩ ngwenda kũmwĩra maũndũ marĩa Ngai aranjĩrire. Thutha wanyu kũririkana nĩ mwamenyerire Ngai na mũramũkaĩra, nake aramũigua na arauga nĩ aroka kũmũhonokia. Hallelujah. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩngĩtũma tũkene mũno makĩria nĩ atĩ ona tũngĩkorwo nĩ tũkoretwo tũmenyerete Ngai na tũkauma njĩra-inĩ ciake, nĩoĩ nĩ araririkana atĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwake rũgagũthurwo
ciana ciake iria endete aria kana makoya uthamaki wa tene na tene agakiririkana atiriri andu aya tondu ni ndamagurire na thakame ya muru wakwa Jesu Kristo aya matikora na thutha wa gutuma munabii ucio akirikia na kumatumira mundu muhari wa 10 akiambia riu kana akiuga riu ndikumatome muhari wa 11 akiuga ndikumatumira mundu ringi riu ngumatumira muraika na kuma haha ni muturire wa Israeli na nie na raika. Haleluya. Riu okauma levo ya Ngai kudiru nawe man to man igathie man to angel to him. Ikauma levo yaku we kuhoya ukagia na anja kuma kihunjio kio muthe kana kuma kwi muhunjia wa muthenya wa muthe, no ukagia na anja ya kuma kwi Ngai via angel. Hallelujah. Na ruhane haria mundu eririkana gukauga atiriri mwathani nindirakumenyerete, mwathani nindiramenyerete wira waku, ona ndirarutaga indo ciakwa itare no horo wa gwiciria wega ndirarutira u, no riu mwathani ningwenda kuhera na ningwenda kuga atiriri nindoka kiugo-ini kia aria atheru aria mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na ciugo cia ma na cia ũthingu, tondũ aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ ta kĩuga, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũraigua nĩ ekwenda kuma gĩkĩro kĩmwe athiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, handũ ha kwamba kana kũdeal na maũndũ on an individual basis we mwenyewe na andũ arĩa angĩ, ũkarũga gĩkĩro kĩmwe ũgathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩngwenda kwa ndagĩka nini mũno tũrore kũrĩa andũ mageraga kana thĩiria kana hĩndĩ ĩrĩa tũrambararia mwathani tũkoragwo tũrũgamĩte thĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Na kwa njĩra nguhĩ mũno nĩngwenda kũgweta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the demonic world. Demonic world nĩ thĩ kũrĩa andũ matũraga, mũndũ ũcio ndangĩikara ategwĩhia, no mũhaka agũthe mũndũ, no mũhaka orage mũndũ, no mũhaka ahenanie nĩgetha gwake kũrĩo, no mũhaka orage mũndũ nĩgetha one mũgũnda, no mũhaka ĩke kĩũndũ drama, no mũhaka ĩke kĩũndũ gĩa corruption nĩgetha mũtũrĩre wake ũtũrwo. Ũcio nĩ mũndũ ũtũraga thĩ ĩyo, na Ngai ũcio nĩ amũroraga na akauga ũyũ no ngamũhonokia o ta ũrĩa ndahonokirie Saũlũ agĩtuĩka Paũlũ, akiuma kũrĩa anyariraga kanitha agĩũka agĩtuĩka mũndũ wa gũtungatĩra mwathani. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka jaji wa gũteithia Jesu wĩra wa kũjaji andũ arĩa angĩ. Mũndũ nĩ arĩ o mũthenya wake, ona ũcio wĩ kũu gũtumanu mũno Ngai no amũĩ, na we ndũrabatara gũteithia Ngai wĩra wa kũmũjaji. Mũhoere Ngai, Ngai nĩ ekũmũririkana na njĩra yake we mwenyewe, na Ngai nĩ agĩaga na ngumo na ũgooci. Ũmwe wa kuma the demonic world ahonoka agoka thĩinĩ wa thĩ ĩngĩ, thĩ ĩrĩa Ngai akoragwo amwĩrĩire. Kana kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo Liam ya kerĩ ĩtagwo Athĩrĩ Liam. Athĩrĩ Liam nĩ andũ arĩa maikaraga thĩ, o thĩ tu maikaraga na ũthĩ ndũngiuma thĩinĩ wao. No aingĩre kanitha na no aiye, no agũthe mũndũ kobi na no ahere, ona no eke kĩndũ kĩa mũndũ na arute gĩcunjĩ. Athĩrĩ Liam nĩ arĩa maragia language, no akwarĩrie kĩũndũ ũriguo mũndũ ũyũ ndathiaga kanitha, no agũcinũre nginya mbere ya andũ
Auga mundu ucio ni akuhinga muno no ne tondu wa thiria aikaraga. That's why you should not be judgmental. Tutibatie gukorwo tugituanira cira tondu mutuaniri cira ariho. Mundu ucio wa thereria ona kuhoya no ahoe na no ahoithia mahoya ucoka mutungane handu hangi arahoithia mahoya ma muthemba ungi. Neyo ne thiria ari. And that is why tukiuga tuhoyanire ario ithe witu ni tuhoyanire ni tunyitanire na mahoya ni tondu andu maturaga kana maikaraga thi itiganite. Then the other Liam, na ni Liam ekoragwo ndito muno na ni Liam nditigirite muno na ni onekaga ta njega muno, ni Liam etagwo the spiritual Liam. Spiritual Liam ni thi ya kiroho, na thio ya kiroho ri kou andu no utukanirwo hanini tondu kou andu ni mahonokaga thio, kou andu ona ni marutaga, kou andu ona ni mamuragwo no matuike deacons, no mamurwo matuike athuri a kanitha ta ithue, no mamurwo matuike nginya atungatiri, ona no makomishona matuike Women's Guild kana matuike P.C.E.A na no makorwo mari arimu a Sunday school, but they are in the spiritual realm. Haria tu maikaraga ni tondu wa position iria menayo, that tondu riu ni watuikire mwarimu wa Sunday school, riu oikaraga hau level ya Sunday school, oikaraga hau level ya guthomithia ciana cia Sunday school. Wewe youth, you are a youth leader, oikaraga level eyo. We no wohirwo gitambaya, you are there, you are just there. We no wohirwo tai ya P.C.E.A no gicoka ukioha baji, riu no akinyire no we deacon, riu no amenyerire guikara we deacon, we elder tanie no amenyerire guikara we elder. Oguo ona gukura kuma gikiro giki uthie gikiro kiu kingi no harituhe muno makiria, because you are so comfortable in the spiritual realm. Gire na gitambaya ni ningine, gire na baji ni ningine, gire na tai, gire na uniform ya gugathikwo nayo na no baji makaruta manengere family. I am there, I am home. Gire deacon, what else do I need? Lu mundu atuika deacon ri ni maundu mariko mangi akoragwo agibatara. Riu level yeweke na ni nditigagira Ngai muno na ngahoya Ngai andeithie ni level ya elder. Dakinya riria ndamurirwo gutuika elder ni ndaiguire he kaundu Ngai ekira thiini wakwa ingimenyera njikare hau ni tukwambia kugia na familiarity na Ngai, na riu twamenyerana na Ngai, Ngai ari njoyaga ta muthuri tu o muthuri wa kanitha, but no growth, no glory, no grace, no favor, no breakthrough. The spiritually am very dangerous. Tondu rimwe ona ithuĩ tũrĩ aini nĩ tũkinyaga handũ tukauga tukiri na mugambo tũgũkĩina nĩ nyina soprano na ingĩaga gũkorwo ndĩkuo rĩu gũtikũinwo kana rwĩmbo rũtingĩcama itarĩ kuo. Ulifika mahali ukaanza kuzoea, ona wakinya haha watu ane kuina oinaga tu ndunahoya ndunehoera kiroko ona nduthomaga mandiko. You are there, sorry. Praise him wakinya hau spiritually as long as nitore na mugambo tondu na ndi muini, as long as nitwagira na mugambo and we are able to vibrate a little bit kidogo tu. Salamaroni ni salamaroni mwangu ukaigwa ndo makuhurira rohe hey ukaiganira makioe ne nyinaga na ingia gukorwo ndikuo ona matingeina. Riu wakinya hau mwambagia kumenyana na Ngai such that ona ugiuka gutongoria praise and worship haha ndunaingira thiini wa Ngai. Uratwira nituthie mbere ya Ngai nitumwambararie nitumwira ni agereire tukaigwa handu utaratukinyia tondu onawe ndukinyite hau ndukinyite. No wona werikia kuu thiini wa maguta ma Ngai thakame-ini ya Jesu haho na woka watwira Jesu jikaria moteine ye vimaine kia otugi hero ako onania umaga korogoda. It's an old song.
no uria uraruina umuthi ni mweru. She is so new, she is so glorious. In fact, mugambo uria uraina naguo ni wa Gabriel. In fact, ona araika iguru ni makonfusaga Gabriel nawe, because you are so good to him. You are not familiar with the kingdom of heaven. Muthuri muci angimenyera Ngai, he handu mwahoyaga, he handu mwetanaga maundu marituha, niweraga mutumia waku leu haha ni haguthie mbere ya Ngai ne tuturie maru, mugaturie maru mwena ciana ciaku, mukanyitana moko mukera Ngai ne twahoya tugiukereria maru maya mwathani uheane idea ya kuria tukuruta mbeca, mukihoya kiumia kia mbere gia keri mwaka wa mbere wa keri mukiroga wa gatatu ndio hiyo breakthrough gakari ka mbere kaduet mukigora gakari ga keri Noah mukigora gari ya gatatu Subaru mukigora ya kana V8 mugiokereria maru mwathani na no ho ona eno ho eru to kinya V8 tunaulizana nini God? Si umetufikisha na Ngai akauga V8 haune wa kinya mwisho na ni uhuthuega kuiga thi na gutware kuria kwega iyo. But when wakinya hau na Ngai wona ni ambiriria gwika kaundu kamwe, ni opportunity yaku ya kwira mwathani gwenda gutwarana nawe, twarana nake na mwali Jesu wakorwo ni utuko kanane muthenya twarana na mwali Jesu. Luwe handu mutumia ahoyaga maikaraga kanyumba ga singo ahoyaga ginya neighbor cikaigua makou kurirembukaga mwaki. Ngai akimuigua mahoya akimutwara nyumba ya 2 rooms, mukiuma nyumba ya 2 rooms mutumia ucio ahoyaga magithie 1 bedroom agikinya handu akiambia kuruta thanksgiving ni tondu Ngai niamwambatiria niamuruta self confused niamutwara self contained. Hallelujah. Akira mwathani ni ndoka mbere yaku riu ningi ndirakuhoya ututware 2 bedroom nake Ngai no ni mwehokeku ona ti 2 bedroom agikuhe kaforoti kuria Kamuru no giaka no gitana riu wakinya hau mimi Mungu sipangwingwi mimi nimejenga nake Ngai akamenya okay sawa ndwaririkanire kuruta cotton na njira njega mwatuka ugatuka metha-ini kwa ucio ungi ugatuka ruthingo-ini kwa tiga uguo ungi ugatuka moru muno o haria ukomaga gitanda-ini kwa ugakuririkanagia kuria umite ati ni ndagwitire na ngiguthura na ngikuruta self confused ngikuhe mugunda ngikuhe broti ngikuhe nyumba ngikuhe kuria gwitagwo gwaku ugikinya handu ukimenyera. Tusizoeane na wona twambia kumenyerana nigugutumira andu na Ngai akoragwo na aingi agutuma at a given level at a given season. Wakoro urutaga wira wago print handu to maratathi agatoma kiundu fulani nyamu nera nyuaga rangi wega na rurageria kumitheca rangi ndiraingira rangi agatoma kiundu tu igathingika tu oguo tu ndramenya atiriri computer kiria rekire irakinyira handu ati irahangi oguo tondu hindi iria kuheaga kawira kau ona waturagia maru ona wathiaga district lekere ria kuheire gagikuhe mihango taru hindi ya maposta ma campaign ona mundu ndonekaga ona kanitha-ini ndukaga ona kwaya wainaga ona praise team wainaga nitukona na thutha wa mweri 9 mwathani twathurana nake Ngai akamenya no nie Ngai
mbere ya mweri kenda na no nie Ngai thutha wa mweri kenda tutakutana. The spiritual realm. Now neho Saitani atoigite hau agatoiga hau spiritual realm na akarekaga toikare hau. Simply because we are in the district, we are deacons, we are people of God. Lutoga ikara hau kuhoya tomohaka, kuthoma Bible tomohaka, kwehiga tomohaka. We become very familiar with God. Very dangerous. Very dangerous. But andu a Ngai he handu Ngai arenda tukinye. Na level ĩrĩa Ngai arenda tukinye nĩ level ĩtagwo heavenly realm. In the heavenly realm, odoraga na maitho okaga kodora nie okadora na iguru. You compare me with heaven. Okadora nie okona Jesu. Hallelujah. Garora mutumia wakwa gaga kuona atumia aria ngigona Jesu thiini wake. Hallelujah. Na ono tukono jigwe ndokira jigwe tandahutio ni rwimbo ndamuirira karwimbo tu tariri Jesu ndirainira nigwendete muno mwendwa wakwa njata yakwa ya kiroko, because I can see her with an eye of Jesus. Ona ndoka kanitha-ini hindi ĩrĩa kiugo kĩrahunjio niĩ no stamp njĩkagĩra, because tũkoretwo na Ngai Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday tũraire nake, Sunday tũrokire nake, twĩnake kanitha-ini. I live in heavenly realm. Njikaraga kũu kwa Ngai, igũrũ kwa Ngai. Hallelujah. Mheshimiwa nawe ũgĩetha itĩ gĩtĩ gĩkĩ ũrathiĩ gwetha ũikare kũu heavenly realm. Ona tu ũgatwĩra tũgũthure, igũrũ nĩrĩo rĩgatwĩra tũgũthure brother. No ikara haria atheriria wecirie tu no tuhe mbeca tutingĩigania mbeca. Sisi ni wakuri wa pesa na tũrĩaga cia andũ othe, tũkarĩa cia mwena ũyũ, tũkarĩa cia mwena ũyũ, tũkarĩa cia mũteti. Kaba ũkwĩra ma na gũkwĩrĩra kĩgongona-inĩ ũguo hatirĩ mbeca ũngĩtũhe cigane. Brother, thiĩ heavenly realm wĩra Mwathani angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku ĩra andũ aya mathure. Ona gũtirĩ mũndũ ũkwĩra harĩa akũihũrĩrie fomu. Asha leu oe Ngai tũkĩrĩkia haha oroge heavenly realm omwĩre akũhe favor na nĩ agũkũhe no mwĩre atĩrĩrĩ, convince these people. We ndũngĩhota gũtũ convince na kanua gaku tondũ idea iria ũratũhe nĩ tacio tũrahetwo nĩ ũngĩ na rũe kũndũ kũngĩ handũ fulani. Yeah, my brother, go to the heavenly realm. Ona ũkĩhoya kura rĩu kuma haha and I thank God tondũ ndũrĩ na party. Leu oya heavenly party ya iguru ni andi ora sebo yaku nereko. I wish I knew you before to ngira ko irio ucore matu maiguru we nie ndirarogama na igo na iguru rĩgomena na nie gũkũ thĩ. Hallelujah. Heavenly realm ni haria tukinyaga ũgĩũkĩra kĩroko ũiguaga karwĩmbo kega karaingĩra thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Yani ona Ngai mwe mwenyewe akenda gwaku mũciĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa kiumaga kũu. Kwanza endete bedroom yaku tondu riri waku nĩ kĩgongona gĩake. Wona wako matunanda uririkanaga Mwathani niĩ ndakoma haha ndoka ndĩ mbere yaku ndĩrakwambararia we Mũtheru gambarario Ngai igũrũ rĩothe. Jehova we Ngai we monene igũrũ rĩa mothe. Yani arora gĩtanda gĩaku akona kĩhana an altar. Hallelujah. Kwanza reke rĩu athiĩ riko ũkorane na thaburia na gĩciko before rugĩte wambaga kũmwĩra gocai Mwathani wa theru. Gĩciko yani ndarama nĩ thaburia, gĩciko nĩ kamũtĩ ga kũhũra. Hallelujah. Yani you're so fanatical to God. Yani you live in another world. Hallelujah. Yani wonaga tu elder aigĩra tu district yoguo ukona hana Jesu because of the glory. Hallelujah.
tondu ikaraga kwa Ngai ona idea ria araruta ihana heaven. Deacons mahana Ngai. Hallelujah. Maragia in fact ona mageuka gukwira horo wa besha maragia in a very romantic heavenly language. Ginyoka igwo giciruta ciumaga cio cienyewe cigiaga na slippery way of moving out of the pocket. Hallelujah. Tondu maikaraga kuu kwa Ngai heavenly realm. Leo wona waikara heavenly realm tugakihoya Ngai agagukora kuu negetha agutware thi ya gatano na niyo ya muico itagwo eternal realm. Leo uria ugatiga weka guku niguo gatiga weka kuu, and that is where hau niho Ngai akinyanirie na ndungata yake, ndungata itagwo Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Ate kuma muhari wa 11 uthie ginya muhari wa 40 from 11 ginya 40 urona conversation ya Ngai na Gideon. Hallelujah. Amen. Ate ndirenda gugwita ndirenda ukahonokia Israeli. Riu nie Ngai ri na gwitu niguo turi kabururi kanini ri na tutikoragwo na hinya ri mwathani nie no nie ngutumwo. Riu niwe ndirenda gutuma ukahonokie Israeli ona tathie undutere igongona. Hallelujah. Gideon ni wocio agathia koya gathaburia agathondeka kamugate na akaruga tuirio twega, aruga tuirio twega agatutwara haria under the oak. Muraika wa Ngai agoka. Can you see the game? Mundu uyu ndaragio na mundu ndokojera sipangwingwi nie ni ukumenya nie ndeyo ngwiga Jesu thi nyambe tuoyane tuhurane nawe wona wandoria undorie ngugutwara igoti-ini maeroya. Gideon was not in that. Gideon was this man aragia na Ngai here one on one. Ni ukuhonokia Israeli mwathani nguthia atia, mwathani nguhota atia, mwathani ni ugutwarana nani? Okay mwathani akoro ni ukwenda amenya ni weri nguiga gathifunji gaka haha nja gutari na ime kagie ime. Can you see the conversation? Dararia na mundu God himself. Na riu hau niho andu makinyaga heavenly realm. Hallelujah. Nduagiaga na andu na tigwitia ona ndwendaga gwiciria kana ciana ciaku ni guguteithia kana itigugutaithia. Uthiaga thaburi ya 23 Jehova niwe muraithi wakwa ndire kindu ingiaga andeithagia kuria kwenye kinduru maine maria mena uhuruko. Ona ingitweka ndiragerera mukuru wendu mata yagikuo ndire ugwati ingitigera thiari waku na thiari ndio kana ni oe thiari. I'm sure ngari ni achia manno mwaka akohe na thiari ni hari thiari no thiari oti akuringa mundu thiari one akwigitira in case nona in case hagia na ke na mundu ngioka aina meciria me not ganu na chairman sawa. Riu thiari ne rutaga we thiari ne rutaga wira ne koragwo ha rungu rwage te kia ngari iyo ne thiari. Riu onake Ngai ne koragwo na thiari yake na thiari ya Ngai ne akundiru na thu ciaku. Riu unutigane na thu ciaku mundu wa Ngai utigane na thu ciaku tondu ngihota gucihura uria Ngai angicihura. Hallelujah. Ngai akoragwo na thiari yake na ni ura imagine Ngai we mwenyewe mumbi wa iguru na thi aikitie thiari aikoro ya mumathai no aikio yuraga mundu ri ya Ngai thiari ya Ngai. Kindu gia keri Ngai akoragwo akuite ri o hau thaburi ya 23 ri ni muthigi goko ni njiguaga ni uheanagwo kuri andu maheagwo ndiara maheagwo acio maheagwo ri meragwo ati nio maratutongoria na ni hakoragwo hatikite muno na akenengerwo muthigi ucio ri anengagerwo akerwo we no wa gutongoria riu ruriri we no ri tuheaga. Riu Ngai anyitite muthigi wa no ri anyiteire muthigi ri
nĩ mũndũ ũronekanaga ta atarĩ mũndũ oro ũguo, ũcio nĩ wanyitĩirwo mũthĩgi amũtongoretie. Haleluya. Kaba kwa Ngai, kaba kwa mwa ume maya there Mariamu macio mangĩ tũithie heavenly realm, ũthũkũme we heavenly realm. Haleluya. Waigĩrĩra biacara yaku moko kĩroko ũkauga Mwathani niĩ ndirĩ wa gũthĩna, niĩ ndĩ mũtongu, na ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy kĩrĩa gĩothe tũrĩigagĩrĩra moko nĩ kĩrĩtheremaga, niĩ ndĩ wa gũtherema, magũrũ makwa nĩ marathime, kũrĩa ngũkinyithia nĩ ngwĩgwatĩra, matunda ma nda yakwa nĩ marathime, kanua gakwa karĩaragia kĩrathimo, ciana ciakwa nĩ ciongo na ti mĩting'oe, nĩ cia gũtongoria na ti cia kũrigia, ciakwa ti cia kũnyua bangi, ciakwa nĩ cia gũtungata na megũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai rĩu nginya tene na tene. Na leo niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene. Haleluya. Tũrũgame na igũrũ. Haleluya. Haleluya. Gwenda thiĩ mbere ya Ngai wĩre Mwathani nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnduta na muthenya wa mũthĩ gwĩtĩkĩra gũthomithia, ona gwĩtĩkĩra kũndirikania atĩ hihi nĩ kũrĩ thĩ ingĩ cikaragwo, no muthenya wa mũthĩ nĩ ndamenya nĩ kũrĩ thĩ ĩtagwo heavenly realm. Kũu gũikaraga andũ arĩa ega, andũ arĩa thingu, andũ arĩa mendete Ngai, andũ arĩa matungatagĩra Mwathani, maikaraga heavenly realm. Ona gũtirĩ hĩndĩ meciragia ũhoro wa waganu, ona maticiragia kana nĩ megũthira, tondũ nĩ moĩ Ngai wao ndathiraga, nĩ wa tene na tene. Thiĩ mbere ya Ngai wĩre Mwathani nĩ ngwenda gũthama, ngoretwo ngĩciria na mwĩcirĩrie wa thĩ mũno, ngoretwo ngĩtanga na nĩ ngoretwo ngĩciria ona ta njiganĩrĩte mũno, ona nĩ ngoretwo ngĩona ta ndĩ wa igũrũ mũno, ona nĩ ngoretwo ngĩona ta ndakinyire. Mwathani rĩmwe ona nĩ ngũmenyerete mũno, na we nĩwe wĩyũĩ, na andũ atatũ ũtangĩhenia. Ndũngĩhenia Ngai, ndũngĩhenia ngoma, na ndũngĩhenia. We nĩwe ũĩ harĩa ũmenyerete Ngai. You are familiar with him in prayer, in the area of prayer. Nĩma Mwathani niĩ ndihoyaga, Mwathani hoyaga nĩ tondũ wa irio, Mwathani hoyaga nĩ tondũ nĩ nderwo hoithie. I want to move out of that and I want to go before the Lord. Gwenda kũgĩa na breakthrough ya mahoya, gwenda kũgĩa na breakthrough ya kwĩhinga, gwenda kũgĩa na breakthrough ya kwĩrathima, gwenda kũgĩa na breakthrough in my life. I want to operate from heavenly realm, heavenly realm. Hallelujah. Ndumenyanĩte na Mwathani ta mũhonokia wa ngoro yaku, na nĩ waigua heavenly realm kũu nĩkuo ũngĩenda gũikara. But heavenly realm ĩthiagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũmenyanĩte na Jesu ta mũhonokia wa ngoro yake. You are here na ndũĩ Mwathani ta mũhonokia wa ngoro yaku. Ndĩrenda gũkũhe kanya rĩu ũtarĩ gĩtanda-inĩ kĩa thibitarĩ, rĩu ona ũtarĩ menyamaro-inĩ, leu ona ũtarĩ njera, leu ona ũtarĩ kĩnyariirĩko-inĩ gĩa shaitani, wĩtĩkĩre Mwathani Jesu na gĩkeno, ũmwĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũhe ngoro yakwa. Oya ngoro ĩno yakwa Mwathani nĩgetha ũmĩkage maũndũ mega. Wĩ hau na nĩ ũkwenda kwamũkĩra Jesu, ũka tũhoe nawe. Kuja tuombe pamoja na ndũkarore andũ, we nĩ ũramenya kũrĩa ũrathiĩ, ithuĩ tũrona wĩiganĩrĩte na tũkona nĩ ũkinyĩte, we nĩ ũramenya ndũrĩ ũrakinya. Wewe ndio unajua haujafika bado, na nikio tukwenda gũgwĩta nigetha ũke wamũkĩre Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku.
I want to give you an opportunity. I want you to give you an opportunity. You are there. Doi mwathani ta muhonokia wa ngoro yaku. Na nigetha tutikanorio ni Jesu. Andu aya no amaheire kahinda. Ndikwenda ngerwo wathire sociani. Na andu amaheire kahinda ga kunyamukira. I don't want to be given that lawama. Gwenda ngerwo ni mwathani. Come here, a faithful servant. Tondu ni wahunjirie kiugo no kimerama thie heavenly realm. We hau ni kwenda kwamukira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku. Oka. Okay. Angikora hatire mundu kwenda kwamukira Jesu ta muhonokia wa ngoro yake. We hau na ni uraigwa thini wa ngoro yaku. Nie ni kwenda kumove. Ni kwenda kumove from spiritual realm to the heavenly realm. Ni kwenda kugia na gikeno kio honokio. From this madhabahu, just come. Just come. Ni hoyaga, ni thaithaga Ngai, no ni ndirenda gukinya gikiro kiki. I want to go to another level. I want to go to another level of worship. I want to go to the worship that will be coming out of me. It will be so powerful. Ate darugama tu mugambo urio kuma kanoine gakwa. It is healing. It is healing. It is healing. Joe. Oka tuhoe hamwe. Na ndio raigwa tu nwendega gutweka intercessor. You want to intercede for the nations. Na ni uhoyaga. No igwaga he maundu makuhingagiriria. We want to pray that God will give you the breakthrough now. Just come, we pray together. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Jo ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Sema tena. Sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Uliniumba ili nikuabudu. Uliniumba ili nikusifu. Kwa ukuu wako uliniumba. Kukuabudu. Bwana Mungu nakuomba sasa, unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe uweza yote.
Nifinyange baba yangu wewe, nifinyange. Abia Mungu akufinyange asubuhi ya leo, mwambie akutengeneze uwe chombo anachohitaji. Naomba zote ambao tumekuja hapa tupige magoti kwa Bwana, tupige magoti kwa madhabahu, kwa madhabahu. Asante Bwana, tunakushukuru. Wazee wa kanisa, tafadhali nyuma ya hawa watu wa Mungu. Haleluya. Hili ndilo kanisa, kanisa lililo na roho wa Mungu, kanisa roho wa Mungu anatembea. Yeah, pray to God. Just go behind them. Just go behind them. At least, and you can hold them. Just hold them. Just hold them. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Roho wa Mungu wako hapa. The Spirit of God is here. The Spirit of God is here. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Sema tena. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa. Pia Mungu unataka kumove. Yes. I want to move to the next level of my life. Breakthrough. Breakthrough in worship. Breakthrough in worship. Breakthrough in prayer. Just go before the Lord and tell Him, you receive it. I receive the breakthrough of prayer. I receive the breakthrough of worship. I receive the breakthrough of the business. I receive the breakthrough now. Now, in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. Asante Roho wa Mungu kwa kutembea sosiani leo. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa uwepo wako. Tunalishukuru jina lako Bwana. Asante kwa kuchukua nafasi. Wengine tungechukua nafasi hii, lakini Mungu umeichukua. Asante Bwana. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho wa Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, tuko mbele zako mchana wa leo tukisema ni asante, kwa sababu wewe ndiye unajiitania. Umeita hawa watumishi wako kwa madhabahu, wamepiga magoti Bwana kwa ishara ya kunyenyekea, na tunaomba kunyenyekea mbele zako Bwana, ndio Mungu uweze kusikia maombi yetu. Tumepiga magoti yetu Bwana kwa sababu tunataka kutoka kiwango ambacho tuko, tunataka kuenda kiwango kingine Bwana. Tunataka kuomba zaidi, tunataka kukuabudu zaidi, tunataka biashara zetu zifanikiwe zaidi, tunataka kubariki watoto wetu zaidi, tunataka kuwa wamama wazuri zaidi, wazee wazuri zaidi, wazee wa kanisa wazuri zaidi, mashemanzi wazuri zaidi, waibaji wazuri zaidi, praise and worship better than ever before, choir members who are better, kanisa ambalo linaenda the next level. Ulimuita ya Gideoni na ukasema na yeye, tunatamani unene nasi. Father, we desire conversation direct with you. We converse with you at night.
during the day, in the morning, oh God. We desire to communicate with you. We desire to get direct instruction from you, Abba Father, concerning our families, concerning our businesses. Mungu, tukikuita kwa ajili ya watoto, tunaomba utunenee direct, na tuna imani ya kwamba tunapopiga magoti kwa madhabahu haya, tunatoka hapa na ushindi. Tunatoka hapa tukiwa heavenly realm. Tutakuwa tunakuona asubuhi, mchana na jioni Bwana. Tukiomba maombi yetu inasikika. Tukiombea wagonjwa watapona. Kutoka hapa Bwana, tukiguza pesa, pesa zinaongezeka. Tukiguza biashara zinafanikiwa. Tukiombea watoto wetu wanakuwa number 1. Tukiombea watoto wetu wapone, wanapona. Tukiwa kwa district zinafanikiwa. Tunaombea wale ambao hawana, wanapata. Watu watatuona na watakutamani. Watamani ufalme wako. Watatamani kuokoka. Kwa sababu sasa sisi sio wale ambao ni wa zamani. Tumeenda kiwango kingine. Tumeenda kiwango kingine. We are now going to survive in the heavenly realm. Father Lord, I pray, kneeling on this altar for our elders in this church. Father Lord, bless them. Take them from one level to another. Bless their families, oh God. Bless them as they work for you, as they serve you, my Father. Remember our elders, oh God. Maumagara gutugatira Ngai, ugacokaga kwao mĩciĩ, ũkamarathima na ciana ciao. Ciana ciao itikana thekererwo, na nĩ cia ndungata ciaku Ngai. Abateria ciana cia deacons, abateria ciana cia deacons. Mwathani, reke ciana iria ingĩ ciamona ikamenya nĩ ciana cia ndungata ciaku. Worship us in this church, oh God. Bless them one more time. Bless them one more time. Take the spirit of worship in this church, oh dear Lord. Take it to the heavenly realm. Bless the choir, Father Lord, as they sing. Let them sing from the heavenly realm. Wanaungana na malaika mbinguni, wanaungana na malaika mbinguni, wakiabudu Bwana, wakisifu Bwana. Malaika wanawashika mkono. Watu wote wa kanisa hili, members wa asosieni wote, wapeleke kiwango kingine. Father Lord, I thank you because this is the day that you have made, and Sosiani will never be the same again. It will never be the same again. It will never be the same again. Financially, physically, spiritually, emotionally, socially. Father Lord, we thank you. We give you praise, glory, and honor. We thank you, Abba Father, for the Holy Ghost that is in this church, and sweet aroma in this church. We celebrate you, Jesus. In Jesus' name, amen. Tusimame. Haya ni maombi ambayo haiwezi ikaisha. This is a very powerful prayer. Haiwezi isha. But I want us to celebrate God even as we will be moving back to our seats. I want us to celebrate God with one praise, and we tell him, Tuoka gokwera newega, tuoka gokwera newagereire, tuoka gokwera Papa, tuoka gokwera newagereire, oh tuoka gokwera newega, tuoka gokwera newagereire.
Lord bless you. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Thank you so much. Mwathani agocwo nĩ thengio mũhunjia witũ nĩ tondũ wa kiugo kĩna hinya ũguo Ngai wa mwaro tũteithia gũikara o toguo kiugo kĩratwatha tũikare guo. Ngai wa mwaro kũrathime na ũgĩcoka kwanyu ũcoke na ngeithi citũ ũmere nĩ mageithio nĩ andũ a kanitha wa Sociani. Nĩ tũkwenda kũrĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Virginia Kariuki, nimeokoka Kristo ni Bwana. Nataka kuwakumbusha hwaini thaa 10 nĩtũramwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũke mwĩtũnyitirĩre memorial service. One of us Hana Wakanene nĩ member wa district itũ, andũ a Central District, tũkatũmĩrĩrie family yo na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Rogamai nĩgetha tũhoe. Nĩtwagũtĩĩa Jehova Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ baba wa matu-inĩ wa gũtũkinyithanĩria haha Jehova, tũkagathana tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku baba. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twakuona thĩinĩ wa service ĩno Jehova Ngai ũkĩhonia ngoro citũ baba wa matu-inĩ. Gatũrũme ka ũthingu ũkĩgarũra ngoro citũ Jehova baba wa matu-inĩ na ũgĩtwĩkĩra hinya rũgendo mũthamaki wa thayũ. Nĩ twagathana twatĩĩa rĩtwa rĩaku Jehova nĩ tondũ wa roho waku gũtũtungata mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Nĩ twauga nĩ wagĩrĩire baba wa matu-inĩ. Tukiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai twahoya wiki ĩno Jehova Ngai ũtwarane na ithuĩ mũthamaki wa thayũ, mũthamaki mwega ona tũngĩgacemania gũkũ mũthenya wa Sunday no tũgatĩĩa na tũgathe rĩtwa rĩaku baba wa matu-inĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Jehova, ũthiane na makinya maitũ baba wa matu-inĩ tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ na tũgĩcoka Jehova. Gatũrũme ka ũthingu na family citũ tũgitĩre wiki ĩno yothe Ngai. Rĩu nĩ ihoya ritũ hwainĩ wa ũmũthĩ Jehova. Twagĩtinganĩria harĩ we baba wa matu-inĩ, ũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega Jehova, ũthiĩ na mbere na gũtũrathima baba wa matu-inĩ. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrugu ũcio Jesu Kristo twahona ningĩ twacokia ngatho. May now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũtongorio rwĩmbo nĩ Praise and Worship tũgĩcokia ibuku vestry. Jehova mwathani kuuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, ngumo na ũgoti rogũcokerera, ngumo na ũgoti rogũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgoti rogũcokerera. Jehova mwathani kuuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra